Nitwacokereria twacokereria ngatho cia mwanya ni kunyitana ithuĩ twacokereria thĩinĩ wa taũkĩrwo na gaka nĩko kabuku karĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gatiba ĩrĩa yahĩtũkirio mwaka wa 2010. Andũ aingĩ mauga gatiba ĩno kana nginya ũmũthĩ ũyũ tuga gatiba ĩno nĩ njerũ. Kĩrĩa gĩtũmaga tuge nĩ njerũ nĩ gũkorwo gũtirĩ ĩngĩ ĩkoretwo kuo thutha wa ĩrĩa yahĩtũkirwo mwaka wa 2010. Thirikari nĩ yaheanaga tũbuku tũtũ nĩgetha mũingĩ kana andũ makorwo na mweke wa guthoma gatiba iyo. No rĩrĩa tucoka na thutha turore harĩa thabarĩ ya ũthondeki wa gatiba yanjĩrĩirie nĩ rĩarĩ ho kabere arĩa marĩ kuo ũtongoria-inĩ rĩ mamĩhũthĩraga na njĩra ĩtariĩ atĩa. Tucoke thutha nginya rĩrĩa bũrũri wonire wĩyathi mwaka 63 gatiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie bunge cia Senate na bunge ya bũrũri ũrĩa kũhana ndagĩka ĩno. Mũtaratara ũyũ wanjĩrĩirie thutha wa bũrũri kuona wĩyathi ona gũtuĩka mĩaka igana na thutha ũcio gatiba nĩ yacokire ĩgĩcenjio ĩgĩteanĩria mũtaratara ũcio. No mĩaka ĩyo ya thutha wa bũrũri kuona wĩyathi gatiba ĩkĩgarũrwo gũtiakoragwo na kura ya mawoni. Nĩ president na bunge macenjagia gatiba ũrĩa monaga kwagĩrĩire hĩndĩ ĩyo. Mwaka 38 bunge ĩkĩehererio mahinya ma kwanĩrĩra watho wa wĩhũge kana ũrĩa twĩtaga emergency. Mahinya macio matigirwo na ũrĩa warĩ president. Nĩ kũririkana ũrĩa warĩ president hĩndĩ ĩyo nĩ president Mũthee Jomo Kenyatta. Koguo president agĩkorwo na mahinya no mbere ĩyo nĩ bunge yarĩ na mahinya macio no magĩthiĩ kũrĩ president. Ũgarũrũku ũcio ningĩ ũgĩkwo nĩ bunge na president, mũno makĩria nĩ president waheaga bunge mwerekera ũũ nĩguo ndĩrenda maũndũ maikare, ũũ nĩguo ndĩrenda gũthiĩ mũgarũ na ũrĩa maũndũ mahana mũthenya wa ũmũthĩ. Mwaka 69 rĩ mogarũrũku gatiba-inĩ makĩhe president wa hĩndĩ ĩyo hinya wa kwamũra amemba othe a komishoni ya ithurano. Na komishoni ĩyo nĩyo ningĩ yarĩ na wĩra kũringana na watho wa gatiba hĩndĩ ĩyo wa kũrũgamĩrĩra na gũtabania ithurano na kwanĩrĩra mũhotani, na amemba mamũrĩtwo nĩ mũndũ ũmwe na nĩwe president. Ũguo nĩguo maũndũ mahanaga hĩndĩ ĩyo. Tume mwaka wa 69 tũgĩkinya mwaka wa 76 rĩ ningĩ gatiba ĩgĩcenjio kũhe president mahinya ma gwĩtĩkĩria mũmbunge ahũranĩre gĩturwa. Nĩ kũhũranĩra gĩturwa na njĩra ĩtariĩ atĩa? Ũrĩa watho wahanaga hĩndĩ ĩyo na watho ũcio ũrĩ okuo nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Watho wa kuna ithurano kana watho mũndũ wothe unĩte mawatho ma ithurano nĩ kũgirio agiragio kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge. No president nĩ arĩ na mahinya ma kuohera mũmbunge ũcio amwĩre nĩ ndagwĩtĩkĩrio ũthiĩ ũhũranĩre gĩturwa kĩna. He mũndũ wetagwo George Anyona nĩ areganire na mũtaratara kana ũhoro ũyũ akĩũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ nĩ unĩte watho wa mawatho marĩa marũgamĩrĩire ithurano rĩ aracoka atĩa agetĩkĩrio nĩ president? Nĩkĩĩ president arehe mahinya macio? George Anyona kumana na ũhoro ũcio nĩ ikirio ngono kumana na kũregana na mogarũrũku macio. Mwaka wa 82 nĩ ũkũririkana nĩrĩo kwarĩ na igeria rĩa kũgarũra thirikari na nĩrĩo ciama nyingĩ cianinirwo ĩrĩ ta njĩra ya ũrĩa warĩ president hĩndĩ ĩyo president Moi gũkorwo akĩgitĩra ũtongoria wake na akĩrehe andũ ake hakuhĩ na thirikari. Ciama ikĩninwo tũgĩtigwo na kĩama gĩa KANU na hĩndĩ ĩyo ithurano cikĩanjia gũtabanio na kĩndũ twĩtaga mlolongo. Mlolongo andũ arĩa matarĩ kuo hĩndĩ ĩyo nĩ raini yaragwo. Mũndũ ũrĩa wĩna raini ndaihu ũcio nĩwe wakoragwo arĩ mũhotani. Koguo na njĩra nguhĩ gĩthurano gĩtiakoragwo na njĩra nene kĩrĩ na ũtheri na waragania. Mwaka wa 88 rĩ 88 ningĩ gatiba ĩgĩtĩkĩria maabitha a borithi gũkorwo makĩnyita mũndũ kwa ihinda rĩa thikũ 14. Icio nĩ ciumia 2 mbere ya atwarĩtwo kana arũgamĩtwo igoti-inĩ. Tumĩte haraya ũngĩrora mamwe ma maũndũ marĩa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya wahĩtũkagĩra. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩnyitwo nĩ abitha wa borithi, abitha ũcio wa borithi na ihinda rĩa mathaa 24 akorwo gũtwarĩte igoti-inĩ tiga no akorirwo wanyitwo mũthenya magoti matahingũragwo. No haha nĩho tumĩte. Mwaka wa 88 abitha wa borithi nĩ angĩakũnyitire na akũhingire kwa ihinda rĩa ciumia 2 mbere ũtwarĩtwo igoti-inĩ. Mamwe ma maũndũ marĩa mathiaga na mbere ihinda-inĩ rĩu mũndũ ũcio aikĩtio njera kana ahingĩirwo njera kwa ihinda rĩa ciumia 12. Kau nĩ karũgano ka mũthenya ũngĩ. Mwaka wa 91 rĩ president Moi nĩ eheririe gĩcunjĩ kĩa 2A kĩrĩa kĩagirĩtie ciama nyingĩ, kwoguo rĩu gũkĩgĩa na ciama nyingĩ cia ũteti.
mbere yo nĩ gwakoragwo na ateti muno makiria mona mang'ethanĩro nĩ matetaga makarũrũngana amwe nĩ mahũragwo arĩa angĩ makĩohwo makĩendekithia ũhoro wa ciama nyingĩ ũkorwo ũgĩcokio tondũ warĩ ho harĩa kabere ũgĩcoka ũkĩrũgamio ningĩ President Moi agĩtua itua rĩa kũũcokia. Tũgĩkinya mwaka wa 2000 President Moi nĩwe wanjĩrĩirie nĩwe wahandire mbegũ cia mbere cia gatiba ĩno njerũ tondũ mwaka wa 2000 nĩ ombire commission ya gũthondeka gatiba njerũ ĩrĩa yarĩ tongorio nĩ Professor Yashpal Gai akoretwo arĩ professor wa watho gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda iraya. Gũkinya hau tũkinyĩte nĩ kũririkana rĩu mwaka wa 2002 nĩrĩo wathani wa president wa hau kabere President Moi wakinyire mũthia. Mwaka wa 2002 President Mwai Kibaki akĩoya wathani na mwaka ũcio wa 2002 mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩguo warĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. Ũcio nĩguo mwaka ũrĩa mũingĩ wonaga gũtirĩ ũndũ ũngĩhĩtana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kumana na kĩrĩgĩrĩro na gĩkeno kĩrĩa kĩarĩ kuo na ũhoro ũcio wathire ũikũrũkĩte thutha ũcio. President Jomo Kenyatta rĩ atabanirie mogarũrũku thĩinĩ wa gatiba maita 16. Gũtiarĩ na kura ya mawoni. President Moi nake atabanirie mogarũrũku gatiba-inĩ maita 14. Harĩ mogarũrũku maya gũtiarĩ na kura ya mawoni. Ũguo na njĩra nguhĩ nĩ kuuga gatiba ya tene ndĩarũmbũyagia mũingĩ kana mũingĩ gũkorwo ũkĩheana mawoni maguo na gĩkĩro ona kĩnini. Tondũ mogarũrũku maya magĩtabanio nĩ president watuaga itua agacoka akĩra ambunge nĩ megwĩka na ambunge matiakararagia watho ũcio mekaga ũrĩa president arenda. Gatiba ya mwaka wa 2010 nĩyo yagarũrire ũhoro ũcio. Mwaka wa 2004 nĩ twagĩire na gatiba ciandĩkagwo maita merĩ. Harĩ ya mbere yetagwo Bomas Draft. Yetagwo Bomas Draft tondũ yandĩkagĩrwo kana yatungagĩrwo kũrĩa Bomas of Kenya. Ĩno yendekithĩtie mahinya makorwo kũrĩ gĩturwa gĩa Prime Minister athurĩtwo nĩ ambunge. Athurwo nĩ ambunge ningĩ thutha ũcio akorwo akĩamũra ambunge ndundu-inĩ ya maminista arĩa mangĩacokire ningĩ mahĩtũkio nĩ president. No harĩ gĩcunjĩ kĩngĩ ningĩ gĩa gatiba yetagwo Wako Draft. Yetagwo Wako Draft tondũ mũtaratara ũcio watongoragio nĩ Amos Wako kwa ihinda rĩu nĩwe warĩ mũcirithania mũnene. Ĩno nayo yatongoragio nĩ thirikari na yaugĩte mũhotani wa gĩthurano ũkorwo na kura na gĩcunjĩ kĩa 50%. Ĩno ya Wako Draft yatongoragio nĩ kana yanyitagwo mbaru nĩ thirikari na nĩyo thirikari yendaga ĩkorwo ĩkĩhĩtũka ĩkĩregana na mendekithia maya marĩa mandĩkĩtwo gũkũ Bomas kana ĩno yetagwo Bomas Draft. Koguo thutha ũcio thirikari ĩkĩona tondũ ĩno nĩyo ĩrendekithia rĩ na hĩndĩ ĩyo thirikari nĩ kũririkana President Mwai Kibaki nĩ akoretwo aingĩra wathani-inĩ mwaka wa 2002 na harĩ kĩĩranĩro ahete mũingĩ wa bũrũri wa Kenya atĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 100 rĩ nĩ gũkorwo arehete gatiba njerũ. Koguo nĩ kĩĩranĩro kĩu ageragia kũhingia. Tũkĩgĩa na kura ya mawoni thutha ũcio thirikari ĩkĩendekithia mũtaratara ũyũ kana yarĩ ĩrĩ no thirikari nĩ yacokire kĩhotwo kura-inĩ ĩyo ya mawoni na hau nĩho kĩama kĩa ODM gĩaciarĩirwo tondũ marũri marĩ merĩ thĩinĩ wa kura ya mawoni. Harĩ na icungwa mwena ũrĩa wareganaga na gatiba ĩyo na harĩ mwena wa irigũ mwena wa thirikari ũrĩa wendekithagia gatiba ĩyo. Mĩaka ĩrĩ thutha ũcio rĩ thutha wa gatiba ĩyo kũhotwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gũcenjia kana kũrehe gatiba njerũ nĩ wahanire ta wahoerera kwa ihinda rĩa mĩaka ĩigana ũna. No ningĩ mwaka wa 2007 gũkĩgĩa na ngahĩha cia thutha wa gĩthurano. Ũhoro wĩgiĩ kũgĩa gatiba njerũ ningĩ ũkĩrurumũka tondũ mbara ĩyo nĩ yonanirie bũrũri wa Kenya wĩna mũgayũkano mũingĩ mũno kana mũgayũkano mũnene. Mwaka wa 2008 mbunge nĩ yahĩtũkirie kũmbugwo gĩturwa gĩa Prime Minister na anini erĩ. Yekire ũguo nĩgetha gũkorwo na thirikari ya ũrũmwe, thirikari ya ngwatanĩro gatagatĩ ka Mwai Kibaki na Raila Odinga. Hĩndĩ ĩyo magekara nĩ igũrũ rĩa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2007. Mwaka ũcio wa 2008 rĩ gũkĩgĩa na kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yombirwo ya kwanjia thabarĩ ya gũthondeka gatiba. Kamĩtĩ ĩyo nĩ yonganirie mawoni kuma kũrĩ thirikari na anyiti itemi angĩ matiganĩte arĩa mahutanĩtie na ũthondeki wa gatiba arĩ hamwe na nginya mũingĩ kana raia. Mwaka wa 2010 mweri wa kerĩ rĩ nĩ yekirwo mogarũrũku makĩria. Mũtaratara ũririkana ũkĩanjia mwaka wa 2008 nĩ kwanjia na mawoni andũ othe moka makaheana mawoni marĩa anyiti itemi makambuni manene mawakiri mũingĩ raia andũ othe ĩgĩkwo mogarũrũku makĩria. Ũcio nĩ mwaka wa 2010
mweri wa gatano igicabithio nigetha muingi uheo mweke wa gukorwo githoma ni ukuririkana hindi yo ni kwana tubuku tuingi muno twacabithirio ni thirikari nigetha muingi ukorwo na mweke wa guthoma gatiba iyo tugikinya mweri wa kanana ri gatiba ira yahitukirio ni eno nyitite mweri wa kanana tariki 27 kuria kiharo-ini kia Uhuru Park guku thiini wa kaunti ya Nairobi ikinyitwo mbaru kana ikihitukio na gicunji kia 67 kia muingi thiini wa bururi wa Kenya na ningi thutha ucio gukigia na kamiti yetagwo Constitutional Implementation Oversight Committee CIOC ikiobwo wira wayo uri gutigirira gatiba ria yakorwo yahitukio ni yakorwo kirutithio wira na njira iria yagirire mwaka 2018 ningi gukiendekithio mogaruruku mangi thiini wa gatiba ino ya mwaka wa 2010 kuhitukira BBI Building Bridges Initiative ni yari cokia gituro gia prime minister na anini eri ni yari ongerera icigo cia ubunge ikinye 70 ningi mutongoria wa mung'ethaniro niwe wari atuike kana uria wari atuike mutongoria wa mung'ethaniro official opposition ari akorwo ari mundu wa keri thiini wa githurano kinene onago na kuhanoro uguo mogaruruku macio ni macokire magitianirio na igoti cira ucio wathire igoti-ini inene ugithie igoti ni gucokia macira riko ugithie nginya igoti itugiru kana rĩrĩ Supreme Court mutataro ucio wothe igoti rikiuga watabanĩtio mugaru na watho tukirikiriria gatiba thiini wa bururi wa Kenya icenjagio no icenjio na njira igiri wa mbere ni kura ya mawoni wa keri bunge no ituitua ria gucenjia gatiba fatane abunge makorwo makinyitie kana mari gicunje kia 2/3 aria maratabania mogaruruku macio no hari maundu matagicenjia abunge maundu macio ni mariku maundu maria mothe mahutanĩtie na mihaka ya bururi bunge ndĩngĩcenjia no nginya gukorwo na kura ya maoni na hau niho hinya wa muingi ukagira gatiba gicunje kia mo yugite hinya wa wothe uri na muingi ha niho hinya ucio urokira he maundu matangĩhutio we utetekirite makorwo makihutio kwa bunge ndĩngĩcenjia mihaka ya bururi ona mangĩkorwo mahingĩte gicunji kiu kia 2/3 ni magiritio ni gatiba maundu mothe mahutanĩtie na mĩaka ĩrĩa president ari gĩturwa-inĩ itĩna rĩa president abunge matingĩcenjia wiyathi wa magoti na ofici ingĩ iria ciĩrũgamĩrĩire iria twĩtaga independent offices ucio naguo nĩ ũndũ matangĩhutia maundu marĩa mothe mahutanĩtie na mahinya ma bunge na mũmbĩre wa thirikari cia matũra uguo nĩ kuga kuma harĩa gĩturwa kia MCA guka senator kaundu oro wothe kahutanĩtie na thirikari cia matũra abunge matirĩ na hinya wa kugarura mũtaratara ucio no tukire turio kiria turenda kuhitukira kura ya mawoni iyo niyo thabarĩ ĩrĩa tuhitukiire o mahinda kwa mahinda ni tukoretwo tukigeria gucenjia gatiba gugituika turamĩcenjia nigetha yagire ona makiria no rĩrĩa yahitukirio mwaka wa 2010 yagathĩrĩirio ta gukorwo ĩrĩ imwe cia gatiba iria njega muno thiini wa gĩtarũ kia Afrika na nginya thiini wa thĩ no kũrĩ ona mageca twamba tũikirie ona twacokereria tuna report makĩria na tũgĩcokereria tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi nĩ tũgũtarĩria ũrĩa twarithia a nduthi marahũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu gũthemana na mĩhatĩkano barabara-inĩ